Gũthoma kuma ibuku rĩa kerĩ rĩa thamaki 17 5 nginya 8 13 nginya 18. Mũthamaki wa Ashuri agĩgĩcoka akĩambata akĩgera bũrũri ũcio wothe agĩkinya Samaria, nake akĩrĩrigicĩria mĩaka 3 nĩguo arĩtunyane. Na mwaka wa 9 ĩrĩa Hoshea akorirwo athamakĩte nĩguo mũthamaki wa Ashuri atunyanire Samaria. Agĩgĩtaha Isiraeli akĩmatwara bũrũri wa Ashuri, akĩmaiga matũũra ma Hara na Haboru marĩa me hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Gozani, ona akĩmaiga matũũra-inĩ ma Amedi matũũre kuo. Na rĩrĩ, gwatuĩkire ũguo nĩ ũndũ ciana cia Isiraeli nĩ ciaheire Mwathani Ngai wacio, o we waciambatĩtie agĩciruta bũrũri wa Misiri ciume watho-inĩ wa Firaũni mũthamaki wa Misiri. Nacio igĩkĩgwata gwĩtigĩra ngai ingĩ, ona ikarũmĩrĩra irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo cia ndũrĩrĩ iria Mwathani aingatire ciehere mbere ya ciana cia Isiraeli, ona irĩra cia athamaki a Isiraeli iria mathanĩte irũmagĩrĩrwo. No Mwathani nĩoimbũrĩire Isiraeli ona Juda ũhoro wake na kanua ka mũnabii o wothe, ona ka mũndũ o wothe ũrĩa muoni maũndũ, akĩmera atĩrĩ, garũrũkai, mũtigane na mĩthiĩre yanyu mĩũru, mũmenyagĩrĩre maathani makwa ona irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, o ta ũrĩa watho wothe ũtariĩ ũrĩa ndathire maithe manyu, ona ũrĩa ndamũrehithĩire na tũnua twa anabii ndungata ciakwa. No na harĩa meraga ũguo matigana kũigua, no nĩ kũũmia momirie ciongo ciao, o ta ũrĩa maithe mao momĩtie ciongo ciao. Ningĩ makĩrega kũrũmĩrĩra irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, ona kĩrĩkanĩro gĩake kĩrĩa arĩkanĩire na maithe mao, ona mawĩra make ma ũhoro ũrĩa amoimbũrĩire. Tondũ ũcio, Mwathani agĩkĩrakario mũno mũno nĩ Isiraeli, akĩmeheria ũthũ-inĩ wake. Na hatirĩ mũhĩrĩga ona ũmwe watigarire tiga o wa Juda wiki. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ Thaburi 59. Icokia, tũthikĩrĩrie Mwathani na wĩtĩkĩre gũtũteithia. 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 Ngai nĩ gũteo tũtete, kũmomora nĩo tũmomorete, ũrarĩ na marakara, ĩtĩkĩra gũtũcokerera. Tũthikĩrĩrie Mwathani na wĩtĩkĩre gũtũteithia. Nĩũtũmĩte bũrũri ũthingithe, ũgakĩwatũra, thondeka mĩatũka yaguo amune ũrenyenyeka. Kĩrĩndĩ gĩaku nĩũkĩonetie maũndũ maritũ, ũtũnyuithĩtie ndibei ĩrĩa ya gũtũgũgania. Tũthikĩrĩrie Mwathani na wĩtĩkĩre gũtũteithia. Gĩtũteithie harĩ ũrĩa wĩ muku na ithuĩ, thimanĩtwo kwĩhoka ũhonokania wa andũ, tondũ wa hinya wa Ngai no twĩke maũndũ manene, amu nĩwe ũgaterema muku wa
waitũ tũthikĩrĩrie Mwathani awĩtĩkĩre gũtũteithia. Rwĩmbo rwa Injiri. Ũhoro waku Mwathani nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma, twamũre na ũtũtherie na ũhoro ũcio wa ma. Gũthoma Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 7:1-5. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, mũtigatuanagĩre nĩgetha ona inyuĩ mũtikanatuĩrwo. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa mũtuagĩra andũ arĩa angĩ, noguo ona inyuĩ mũgatuĩrwo. Ningĩ kĩgeri kĩrĩa mũgeragĩra arĩa angĩ nakĩo, no kĩo ona inyuĩ mũkagererwo nakĩo. Nĩkĩ gĩgũtũma wone kĩhuti kĩrĩa kĩrĩ riitho rĩa mũrũ wa thoguo, no ndũngĩigua mũgogo ũrĩa wĩ riitho rĩaku? Kana ũngĩhota atĩa kwĩra mũrũ wa thoguo atĩ ũmũrute kĩhuti kĩrĩa kĩrĩ riitho rĩake, o hĩndĩ ĩrĩa wee wĩna mũgogo riitho rĩaku? Wee hinga ĩno, amba ũrute mũgogo ũcio ũrĩ riitho rĩaku, na nĩ ũkuona wega ũkĩruta mũrũ wa thoguo kĩhuti kĩrĩa kĩrĩ riitho rĩake. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Rĩmwe nĩ tũhiũhaga kuorota mahĩtia ma andũ arĩa angĩ, tũtongoretio nĩ mwĩtĩo na mwĩro wa ngoro atĩ tũrĩ agĩrĩru gũkĩra acio tũratuĩra ciira. Tũkariganĩrwo nĩ tũhĩtagia ona ithuĩ. Na tũngĩrora na ũrĩa kũrĩ, gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Nĩoĩ wega wa mũndũ wothe, nĩoĩ mahĩtia, ũhinyaru ona ũhũthũ wa mũndũ o wothe. Na Ngai nĩwe wĩna ũhoti wa gũthuthuria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya mũndũ, na akamenya muoroto wa ngoro na meciria ma mũndũ ũcio. Niĩ nawe tũtingĩmenya ta Ngai. Niĩ nawe o ũmwe witũ arĩ na ũhũthũ wake. Na Jesũ Kristo atwĩra atĩ tũtigatuanĩre nĩgetha ona ithuĩ tũtigatuĩrwo. Hakĩrĩ bata kũruta mũgogo ũrĩa wĩ riitho rĩaku, nĩgetha ũhote kuona wega na kũruta kĩhuti kĩrĩa kĩ riitho rĩa mũrũ wa thoguo. Haha nĩ kwĩrora ngoro-inĩ, na wona kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ harĩa harabatarania wega wa Ngai, harĩa harabatarania gũthondekwo, ũkaroria maitho na igũrũ, ũgetia hinya kũrĩ Ngai. Na nĩgetha ona hinya ũcio na wega wa Ngai ũgũteithie, nĩgetha ndũgatuĩke mũtuanĩri ciira, nĩgetha ndũgatuĩke wa kũgwa mehia-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũtuĩra andũ arĩa angĩ ciira na ũkaaria ciao. Kwoguo na wĩnyihia mũnene, nĩ tũhoei Ngai atũteithie gũikarania na wendo na kũrekanĩra. Nĩ tũhoe. Ngai kĩhoti yothe, tũhe wĩnyihia ta wa mũrũguo Yesu. Twehererie roho mũũru wa gũtuanĩra ciira na wa kwaragia ndeto ciene. Tũteithie kwaragia wega igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ. Tũteithie gwĩciragia andũ arĩa angĩ meciria ma thayũ, o ta ũrĩa wee ũtwĩciragia. Twakuoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai nĩ amũrathime, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo.
ikarigere madone tukura oroshitoige no hinya wakaigana marekebe